agituike waku gutire kirema itangĩambata ndarekere maine genda gwetha Jesu mathĩna maingĩ ona magerio gĩkaĩra Jesu agĩtuĩka wakwa gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata ũrĩa nguga niĩ nĩ Jesu na niĩ wamwĩtane gũka agĩtuĩke waku gũtirĩ kĩrĩma ũtangĩambata gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata ũrĩa nguga niĩ nĩ Jesu na niĩ wamwĩtane gũka agĩtuĩke waku gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata Jesu nĩwe ngo yakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa ndirĩ nongetwo thereire tiga we mwathi wakwa rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya baba ũndirikanage Shetani aconokage rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya baba ũndirikanage Shetani aconokage Jesu nĩwe ngo yakwa ndirĩ no nĩnjothereire tiga we mwathi wakwa Jesu nĩwe ngo yakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa ndirĩ no ngenjothereire tiga we mwathi wakwa rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya baba ũndirikanage Shetani aconokage rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya baba ũndirikanage Shetani aconokage irema cianeneha na mĩkuru yaingĩha tũthagĩrĩrie igũrũ ngerirĩria kũinũka irema cianeneha na mĩkuru yaingĩha tũthagĩrĩrie igũrũ ngerirĩria kũinũka rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya baba ũndirikanage Shetani aconokage rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya baba ũndirikanage Shetani aconokage rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya baba ũndirikanage Shetani aconokage rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya baba ũndirikanage Shetani aconokage mĩkuru yarikana irema cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma mĩkuru yarikana irema cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma Jesu nĩngenaga nĩ wendo ũcio waku ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene gĩkĩrĩgĩrĩra kĩrĩa itarĩ mbere gĩathũmbĩria ũnjigĩire ũrĩa buthaga nayo mĩkuru yarikana irema cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma
ndeithia Ngai wakwa ndikanorere kuo teruhiria hinya twika munongoria na undeithie gukwĩhoka ona kũrĩ ndu thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku. Mũtumia ũmwe warĩ mwĩhia oire maguta. Mũtumia ũmwe warĩ mwĩhia oire cuba na maguta akĩgwa magũrũ-inĩ maku agĩgũthaitha akiuga oi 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 Mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata ma maithori makwa magũitekera ũnjigue oi oi Mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata ma maithori makwa magũitekera ũnjigue maguta marĩ magoroya akĩona kuona goro wamo njuĩrĩ yake yarĩ thaka akĩaga kuona thaka wayo woi woi Mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata ma maithori makwa magũitekera ũnjigue woi woi Mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata ma maithori makwa magũitekera ũnjigue Farisai nao mũno makĩambĩrĩria kũnegena makiuga maguta nĩ mendio mũtumia gwakĩrĩra akiugaga woi woi Mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata ma maithori makwa magũitekera ũnjigue kũgwa mbere yaku we Ngai ngũrutĩre magongona matata ma maithori makwa magũitekera ũnjigue woi woi Mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata ma maithori makwa magũitekera ũnjigue woi woi Mwathani ndagũthaitha
Tũkwĩre Mwathani maũndũ marĩa twĩnamo magũitegera ũnjigue mũtumia ũrĩa warĩ mwĩhia onawe nĩagũkũigua mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũthiĩ mbere ya Ngai tũmũnengere mabataro maitũ na mathĩna maitũ na nĩagũtuĩka wa gũtũthikĩrĩria. Tunenehia rĩtwa rĩaku tondũ we nĩwe Ngai. Kuna mũndũ mwingine kama wewe. Kinya mwisho Keke bima doiga Dikwe jerareke We modu dori wainima Wero inenye jerage Todo shakwe jera Tama emaroro Goya jakereno Todo shakwe agera No ire momoka Morangeri Agera goroya kwa Todo arageri Marutana wato Jakereno Todo shakwe agera No ire momoka. Haleluya tohorere Ngai vitoroherwega shangwe na vigelegele kwake Bwana. Haleluya Haleluya
Geithio cio murigaini no mwere karibu sana katika nyumba ya Ngai. Mwere ni ndakena ni gukuona no kwa uingirire kanitha nduri urageithia mundu. We were in a session of worship. Just greet your neighbor. Geithania igeithi njega ngeithi cia thayo. Hallelujah. Muri akenu ni guka nyumba-ini ya Ngai. Muri akenu ni gukorwo uri muoyo no ngima mwega wa mwiri. Ndukihurire Ngai ucio gutugite no tugi wa magana ni aroherwo. Hallelujah. Jehova mwathani kumokia mbiriria. Nduri watiganĩria ndungata ciaku. Nĩmagitagĩra no tani mũingĩ. Kumana ũgociro gũcokerera. Kumana ũgociro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara. Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kumana ũgociro gũcokerera. Kumana ũgociro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara. Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kumana ũgociro gũcokerera. Rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ. Tagwo Jehova mũnene wa ita. Arĩa tũtũũgĩrie matiotagwo. Kumana ũgociro gũcokerera. Kumana ũgociro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara. Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kumana ũgociro gũcokerera. Tũcoirire Ngai mbere nene. Rũanĩrĩ rũgame waurĩre. Inyarĩre tendere kũrĩ gũciakwa. Kumana ũgociro gũcokerera. Kumana ũgociro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara. Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kumana ũgociro gũcokerera. Maikire Danieli irima rĩa mĩrũthi. Nao Shadiraka magĩikio mwaki-inĩ. Wamarutire kuona ũcini mũingĩ. Kumana ũgociro gũcokerera. Kumana ũgociro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara. Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kumana ũgociro gũcokerera. Petero na Johana makora kĩonje. Nĩmahoya thendi na matiarĩ nacio. Petero agĩkĩra ũkĩra wĩtware. Kumana ũgociro gũcokerera. Kumana ũgociro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara. Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kumana ũgociro gũcokerera. Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa. Ona igũndũ kĩro nowe Mwathani. Ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ. Kumana ũgociro gũcokerera. Kumana ũgociro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara. Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kumana ũgociro gũcokerera. Hĩndĩ na riũa na mweri itirĩ na thari. Arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ ti. Nĩkĩo gĩkeno kĩega nyũmba-inĩ ya Ngai. Na nĩwendekire wega ũnyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega. Nĩ wega makĩria o we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga ngĩriganĩra. Na nĩwendekire wega ũnyonia mahoya. Igũta
Twende. Inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua, inua, inua. Inua, inua, inua. Inua, inua, inua. Shangwe na vigelegele. Otoaga muhotoro. Nĩguo ndikae kũniinwo. Nĩtho ciakwa woyaga magũrũ ma ihenya ngateng'era ta mahiga ya mũgoma. Otoaga mũtaro. Nĩguo ndikae kũniinwo. Nĩtho ciakwa woyaga magũrũ ma ihenya ngateng'era ta mahiga ya mũgoma. Otoaga mũtaro. Nĩguo ndikae kũniinwo. Nĩtho ciakwa woyaga magũrũ ma ihenya ngateng'era ta mahiga ya mũgoma. Ikaia mĩguĩ yake kahuruta thũ agacirurumĩria ma. Rurume mbura ya mbembe ona ma. Karame mwaki icoka cia Ngai wakwa. Ikoneka ũtoaga mũtaro. Nĩguo ndikae kũniinwo. Nĩtho ciakwa woyaga magũrũ ma ihenya ngateng'era ta mahiga ya mũgoma. Ũtoaga mũtaro. Nĩguo ndikae kũniinwo. Nĩtho ciakwa woyaga magũrũ ma ihenya ngateng'era ta mahiga ya mũgoma. Shangwe na vigelegele. Haya. Kila mtu twende. Cheza, cheza, cheza. Twende. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa we wa magegania. Ngorogera Ngai. Ngorogera we wa magegania. Ngorogera, ngorogera. Ngorogera we wa magegania. Kugereria, kugereria. Kugereria we wa magegania. Kugereria, kugereria. Kugereria we wa magegania. Kuambararia, kuambararia. Kuambararia we wa magegania. Kuambararia, kuambararia. Kuambararia we wa magegania. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Angĩkorwo na magũrũgĩra. Haya. Negokena, negokena. Nakũgoca ihinda rĩrĩ rĩamũre mahĩndĩ matananũra. Negokena, negokena. Nakũgoca ihinda rĩrĩ rĩamũre mahĩndĩ matananũra. Nĩtigane we tuongereke. Tuongere tũngĩtanagia nao ithe wa maroho maitũ. Nĩtigane we tuongereke. Tuongere tũngĩtanagia nao ithe wa maroho maitũ. Negokena, negokena. Nakũgoca ihinda rĩrĩ rĩamũre mahĩndĩ matananũra. Negokena, negokena. Nakũgoca ihinda rĩrĩ rĩamũre mahĩndĩ matananũra. Shangwe na vigelegele. Haleluya. Nĩ mwarathimwo ona nĩ mwathithina hanini
Reke itwambĩrĩrie gĩthomo gitu na nĩtũkũrora mabuku maya maitũ ma thara ĩrĩa njerũ, karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũkanĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake, tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩake itheru rĩa Mwathani, tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũtũmwo na thayũ wake, tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ, tũrĩ agai hamwe na mũriũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho, nĩtũtuĩkĩte ũmwe. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ agũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, owe Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩtũhĩtĩtie na twaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ tũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũrwo mehia maitũ, tũiyũrie kĩano gĩa kũrekerwo mehia, no tũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mũndũ wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ na mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watũkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagia na agatwĩkĩra hinya, Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho ingĩre ndĩna ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ to nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho ingĩre ndĩna ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tũikare thĩ tũthomerwo ithomo. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩkuma thĩinĩ wa Colossians 3 kwambĩrĩria hau 18 nginya 25, page 13, 41, 1341. Akolosai 3 kwambĩrĩria 18 nginya 25. Tũtwarane hamwe.
niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Kabera. Kristo nĩ mwathani na mwonokia wa ngoro yakwa. Hakĩrĩ ũguo rĩ, sorry. Nyanya, inyuĩ atumia rĩ, athĩkagĩrai athuri anyu o ta ũrĩa kwagĩrĩire, andũ arĩa maikaraga thĩinĩ wa Mwathani. Na inyuĩ athuri rĩ, endagai atumia anyu na tigagai kũmakũma. Ona inyuĩ ciana iguagai aciari anyu maũndũ-inĩ mothe, nĩ ũndũ ũguo nĩguo ũkenagia Mwathani. Na inyuĩ maithe rĩ, tigagai kũrakaria ciana cianyu, mũtigatũme igĩe na kĩnyiria. Na inyuĩ ngombo rĩ, athĩkagai maũndũ-inĩ mothe nĩ athani arĩa mamwathaga ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ, no hĩndĩ ĩrĩa mekũmũrora na maitho, to hĩndĩ ĩrĩa mekũmũrora na maitho, o ta mũgwĩcukumithania nao. No makĩria mathĩkagĩrei mũtarĩ na ũhinga ngoro, mũgĩtigagĩra Mwathani. Na rĩrĩ, ũndũ o wothe mũgwĩka rĩ, wĩkagei na ngoro o ta arĩ wĩra wa Mwathani mũraruta, na ti wa andũ, mũkĩmenyaga atĩ nĩ Mwathani ũkamũhe kĩrĩa mwĩrĩirwo arĩ kĩo igai rĩanyu. Nĩ Mwathani Kristo mũtungatagĩra. Tondũ rĩ, mũndũ ũrĩa wĩkaga ũũru nĩagathukĩrwo na ũũru o ta ũcio ekĩte, na gũtirĩ ũhoro wa gũtũũra, na gũtirĩ ũhoro wa gũtĩĩra andũ maũthĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Hũrĩrai Kabera rũhĩ nĩ ageria. Kwaya, ũkĩrai nĩgetha tũgoce Mwathani. Na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie, na rĩkorwo mwamenya hitho, atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie, na rĩkorwo mwamenya hitho, atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Nĩ mwĩtangaga mũno mũgĩtarania, cambia imbeca ingiuma na gũtĩke manene, tũkene menyai thahabu na betha mwene nĩ Ngai, mathayũ thingu wake mbie kũmũhe mũkene. Na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie, na rĩkorwo mwamenya hitho, atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro.
kwa ĩyo nĩ kwenda rũhĩ rũngĩ kawega kamwe no geke atĩa no gatũhonokie kĩrekei tũtuĩke a gwĩkaga wega mahinda o mothe tũrũgamĩte rekei tũnyitanĩre na Kristiano wa thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kuo oke gũkwacirithia arĩa memuona arĩa makuĩte na nĩkĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira amen mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe rekei tũhoe hoyai na nĩ mũkũheo mathai na nĩ mũkuona ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo aleluya aleluya o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge Ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tio mũithiro citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Page 30 hau igũrũ mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe ũhonokio waku mwathani tongoria president witũ na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku andũ aku nao magũtungatagĩre makenete rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku o ta mĩtĩ handĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ tũmaga tũciare maciaro ma roho tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ nĩ tũkũigua ihoya rĩa mũthenya ihoya rĩa mũthenya tũkũrana thĩinĩ wa mabuku mau maitũ ma mahoya karatathi namba 465 page 465 page 465 465 nĩ mũthenya wa kiumia wa kana hĩndĩ ya kũriũka Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe Jesu mũgate wa muoyo tũtũmĩre hinya wa Roho Mũtheru nĩguo tũheanage ũhoro wa ma na injiri twĩna ũmĩrĩru hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru ningĩ na ũndũ wa gũtuĩka kĩonereria kĩega tũtũme aingĩ mamenye ũhoro wa kũhonokania kwa mũhonokia wa mwathani witũ Jesu Kristo amen amen tũthiĩ na mbere na mahoya tũhoe nĩgetha Ngai atũhe thayũ tũnyitanĩire hamwe Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene ithe wa mũthamaki wa thayũ tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya tũma tũtuĩke andũ a kũmatha thayũ ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto tũtongorie na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbarage ũthaka wa thayũ waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Nĩ tũkũhoya nĩgetha Ngai atũhe thayũ hau 33 hau gatagatĩ mwathani ithe witũ wa igũrũ mwene hinya na mũtũra muoyo we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya mwerũ tũtongorie na hinya waku mũnene nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe na ũtũme twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Amen. Ihinda rĩrĩ athuri mũkũheana bahasha kwaya mũtũhe rwĩmbo nĩgetha andũ marehe taithi ciao kwaya hingo njega ya kũhoya nĩtũrũgamei rĩrĩa njaragia na Ngai nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabata
rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha nĩanyamarũraga ngoro ngatũũrwo mathĩna-inĩ ngĩterera mũhono hingo njega ĩrĩa ya kũhoya nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai ndĩmũtwaragĩra mabata makwa mothe tene ona tene hingo njega ya kũhoya rathimaga ngoro yakwa mũthamaki mwene hinya iguaga ngĩgũthaitha nĩwendaga kwĩhokage na wendage mĩthĩ yothe kwĩiga moko-inĩ maku ngwĩterere mũhono hingo njega ĩrĩa ya kũhoya nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe tene ona tene. Kwĩna andũ angĩ mararutire tithe ciao maragerera pay bill mĩthenya ĩno ĩngĩ ya wiki, no ndĩmorie onao moke haha. Kũngĩkorwo kwĩna andũ ta acio haha na he ũngĩ ndĩre ararutaga pay bill yake kuma thĩ cia nja ndĩramenyithĩtio, tũkũmahoera hamwe. Kei tũhoe. Mwathani, indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we, no tũheaga na wendo mũingĩ mũno Ngai, ti ũndũ wa gũkorwo atĩ tũrĩega, ona ti ũndũ wa kwĩrutanĩria mawĩra-inĩ. Nĩ gũtũrathima tũrathimaga Ngai nĩ gũtwenda, na nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa indo iria ũrathimĩte ndungata ici ciaku nacio. Na Mwathani, tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmahe wega waku, makahota kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa ugaga nĩ gĩaku, magakĩrehe kĩgongona-inĩ. Mwathani, ĩtĩkĩra kwamũkĩra iruta rĩu marutĩte, na wĩtĩkĩre Mwathani gũcirathima nĩ ũndũ wa wĩra waku, na ũrathime wĩra waku gũkũ nĩgetha ũthiĩ na mbere na rĩtwa rĩaku rĩthiĩ na mbere gũtamba. Na ningĩ nĩ twahoera aya Ngai nĩgetha ũthiĩ na mbere kũmaikũrũkĩria irathimo ciaku cia igũrũ. Ũthiĩ na mbere Mwathani kũmonekanĩra, kũmahingũrĩra mĩrango ĩngĩ mĩingĩ na mĩnene, ona ningĩ kũmahe favor mawĩra-inĩ marĩa marutaga ma moko mao. Ona tũkahoya ũmagitĩre kuma kwĩ ũru wothe ũrĩa ũngĩũka kũnũha kĩrĩa ũmahete. Na twahoya ũguo Mwathani tũkĩmenyaga nĩ ũratũigua na nĩ ũgũtũhingĩria. Ona arĩa Mwathani angĩ ũcio ndĩramenyithirio Ngai atĩ nĩ akũruta tithe yake, na ngoro nĩ arutĩte Ngai, Mwathani nawe e bũrũri wa nja, Mwathani twamũhoera tondũ nĩ ũmũĩ, na Mwathani twahoya ũmũririkane ũkĩririkana aya na arĩa angĩ Mwathani mara kũrutĩra ithe witũ wa igũrũ. Nĩ twahoya othe wĩtĩkĩre kũmarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi we ũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ. Nĩ kũrĩ nao mena birthdays na anniversaries, no moke rĩu. Arĩa mangĩkorwo mena birthday kana anniversary. Gĩkorwo gũtirĩ no tũgĩthiĩ na mbere na ibada. Itũra rĩa Gathangari nĩ mwĩharĩirie? Nĩ hĩndĩ ya nyũka itũ mũgoce Mwathani.
Gathangari. Nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga Gathangari
Gathakari nĩ wega nĩ kũgoca mwathani na ndona thikũ ici mũrĩ aingĩ na nĩ mwĩiraga na mũrĩ aingĩ. Ihinda rĩrĩ tũkũhe charity witũ wa kwaya nĩ twamwĩrĩte mũgatũteithĩrĩria tondũ kwaya twĩ maũndũ maingĩ mũno twĩkaga no tũkahinyĩrĩrĩka. Ũmũthĩ Ngai nĩ njũĩ nĩ akũmũteithia kĩrĩa mũndũ enakĩo atũikĩrĩrie. Charity witũ Rose. Mwathani agũcoka kanitha mũrĩega nĩ ihinda rĩega rĩa kũhũra ngoro tondũ ĩhũrĩte gathira gũtirĩ kaũndũ kahũthũ na mũigua mũndũ nĩ mwarimũ he handũ hakinyaga ũkaigua ũgĩtongoria hĩndĩ ciothe handũ na ihinda rĩaku nĩ rĩakinya rĩa kuonania ũtongoria waku reke ndĩmwĩre hatikoragwo he haũthũ. Niĩ toro ũnjũrire thaa 10 kwoguo mũndeithĩrĩrie toro wakwa ũcoke ngĩhoera ũndũ ũyũ na ngĩra Ngai ateithie tu andũ arĩa kũndehera manjĩke tu kawega kamwe kana meke kwaya kawega kamwe hau nĩ hega. Kwoguo thengiũ mũno mũtungatĩri nĩ kũhe chance ĩyo na arĩa maratongoria. Tũtirega gũthiĩ handũ kwaya na rĩrĩa twamenyerete gũthiĩ mwanegenaga mũthire inyuothe kwaya kuonania nĩ mwendete kwaya. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe njũĩ. Tũngĩũka tũine haha ũru nĩ ngenagira Ngai tondũ andũ aingĩ nĩ mahotaga kũni approach nĩ mokaga makanjĩra ai na mũtĩa practice hau kĩkĩ kwoguo nĩ mwendete kwaya. Kwoguo ũmũthĩ ndũngiuga niĩ ndiendete kwaya tondũ nĩ mũnyonagia. Hau nĩ hega. Ndagĩka 5 tu mũtungatĩri. Kwaya members ũkai mũhendehere kĩrĩa mũbangĩte. Ũyũ nĩ ũndũ wa naihenya ona ndagĩka 15 cigũkorwo ci nyingĩ mũno. Ruta kĩrĩa ũbangĩire. Nĩ njũĩ he kĩrĩa ũbangĩire. Congregation kwaya mũtihiũhe. Kwaya nĩ inyuĩ mwambagĩrĩria hĩndĩ ciothe mũthenya wĩ wanyu nĩ inyuĩ akwambĩrĩria. Secretary witũ nĩ atũhe 10,000 hũrĩre ihe thengio. People niwe treasurer witũ nĩ atũhe 5,000. Nyina Thairũ 10,000. Wakavetũ 5,000 thengio. Ken nĩ atũma 5,000 mwarimũ witũ wa kwaya thengio. Lucy Nyakeo nĩ atũmana na 5,000 thengio. Wakinuthia 5,000 rathimo. Tata 5,000 thengio. Masi 3,000 thengio muno. Aya Wamuceru 3,000 thengio. Mama Jao ni ahe 7,000 thengio muno. Tata ni ahe 2,000 thengio. Kamwana gaitũ ni kahe 1,000 thengio muno. Wa people ni atoe 2,500 thengio. Girigire Mary ni atohe girigire soso akana kau thengio. Wa Sami girie mwe thengio. Evans girie mwe thengio. Okay, Godho ni atuma 1,000 thengio muno. Washiko 2,000 rathimo. Bwana asifiwe. Mũrĩega kanitha na ni ndĩ mwega nĩ kũgoca ndĩragoca Ngai tondũ wa kũnginyĩria na ngahota gũka tũkĩhana ũrĩa tũkĩhiana. Nĩ mũkũmenya kiumia ta igĩrĩ ũguo hĩtũku tũrarĩ o haha na rĩu kĩrĩa hũthũ mũno ndĩ mũhũthũ mũno niĩ hakwa nĩkĩo ndĩramũhoya tondũ mũrĩ arata akwa inyuothe. Ũyũ nĩ cũcũ wa kwaya na nĩ mũĩ cũcũ ndarĩ wĩra ndirĩ wĩra ndiramũhoya ndĩnyihĩtie mũno mũndirĩrĩre nĩgetha hote kagina karĩa ndĩkĩrĩ nako gakĩthiĩ na igũrũ nĩ ma tondũ ndirĩ wĩra ndĩ mũtumia wa mũciĩ rĩu
no kuruga gikorwo roho no ningenaga ria ndiragoca mwathani tondu ninyonaga ni undu mwega anjikite tondu ti atumia aingi arika riakwa mangihota guka kuina no tondu Ngai ni anjikirire kiheo kiu ri na gutire mundu ukahota kuruta ri ndikimwiraga ahe hinya hotage tu kumutungata ona ndio mukuru oro uguo. Nimesema niko chini sana, mnisaidie sababu ile kitu niko naye ni kidogo sana. Ndio thank you muno mutungatiri mwathani agocwo ikira thank you ine kerigithathi giakwa anake amwe amukire gogo na ile tu na andũ aitũ okay thank you mwathani arogocwo thank you muno kairitu gakwa kange thank you muno kana gakwa thank you muno thank you muno thank you muno mwanake wakwa thank you muno wagatuhe witu thank you muno kairitu gaitu oh my god we goko mwathani arogocwo thank you nikujithika mwathani agocwo kairitu gakwa mwanake wakwa mwathani agocwo thank you muno mwathani agocwo thank you muno kairitu gakwa thank you muno mwathani arogocwo gacucu gakwa thank you muno mwathani agocwo thank you muno mwathani arogocwo wakihara thank you muno Bwana asifiwe sana kairitu gakwa oi mukuru wakwa no ekuhete ingi ndakenera mwathani tondu ni ndokira haria nguonaga ta ngugwa ni mwandiririra ona sini aitu ndiwe niki kiragigiria magiuke thank you musinia haya thank you muno mam Ngai akurathime muno twendere kwaya 25 kuma wa house ngiri ithatu kuma kwi wa Danuko igiri kwi Nelly igiri kwi wa Mwariri thank you muno kwaya murathimwo ciakwa cie thimu-ini ni 10,000 cia na cia nyina Mbui wa Ndwaru onacio ni 10,000 na cia Warira ndi nacio onacio ni 10,000 thank you muno njoke he andu ndirahoete na ni mandumeire angi ndama requestete mahe 5,000 ni mandumeire ni nguthoma iria ndi nacio nigetha ciuke toto Kivara ni akuhete 5,000 he mundu uretwo Edward Kariuki ni aratutumeire 3,000 pay bill-ini hena Hana Wainaina ni wa 10 sisters ni ndahoete 10 sisters nio megucoka mandehere aria mari kuo ni andumeire 2,000 ni ndahoete Ann Kamau ni andumeire 1,500 hena Charles Dairo ni aheire 500 hena Wangari ni akuhete 500 RZ ni andumeire 500 Pauline onake ni wa 10 sisters ni akuhete 1,000 Catherine Waihumbu ni andumeire 1,000 gutukanitie ciothe nginya ciakwa nginya cia Warira nginya cia nyina Mbui nginya cia mwarimu ciothe cigoka 65,000 thank you muno ihinda riri 10 sisters aria mekuo aria ndahoete ndeherai aria mekuo na 10 sister omwe Jane Jenga ni egutumeire nyina Acuka 5,000 muhurire iruhi thank you Shiro ni ahe 5,000 thank you so much
Thengio muno wa mwihaki 1000, Wanjiko 1000, thengio muno. Wandagi ni atuhe 5000, murathimwo muno. Thengio muno, tutire na maundu maingi. Riu ngweta ageni akwa aria twa requestete. Umwe ni Julius Ng'ang'a. Julius ni mundu wa bata muno makiria tondu ni kawega twamwikire nake akiuga ni aka reciprocate turi ithuothe githĩ tiguo. Hurirai Ng'ang'a ruhi tafadhali. Mwalimu mwenzangu, karibu sana Mr. Julius. Thank you. Muriega kanitha. Yetagwo Julius Ng'ang'a na ndi mwalimu take. No ndi senior kumukira tondu wa mbere ni thomithagia science, mathabu na physics na he maundu mangi njikaga thiini wa bururi. Haha na no munyone tugithie barabara ndi wa union. Ni chairman wa union Nairobi. So mwalimu wothe hari ari ili tumutetagira. He andu ndama invitete uthoni na mainire wega muno ginya magituma ngoro yakwa ikene yuga rira makorwo na harambe makanjita. No my sister haha yajikire thoni muno. Sorry to say gima mucemani urari kuo munene muno Rift Valley itahurukite niguo ndaigua makari na nyina Asiko ati urikanie muthuri horo wa harambe. No ndahete notice at all. Koguo Thursday niguo ndirikanirie ati I'm supposed to be one of the guests in this function. However, kiria kinini ndinakio mwamukire mikwaya. Thank you so much. Thengio muno kwaya ni twaheo ngiri 20 ni Julius. Negoria my brothers, my sisters, my cousins, all friends mojikiririe. Na ngwanjiriria na my brother Buta. My brother Buta, friends. My brother najikiria na ngiri thank you so much. Arata, ona 10 sisters, mutumia akona 10 sisters. Na kene ajikiria ngiri imwe. Thank you so much. Emma boy najikiria my sister uri mukuru ciringi 200. Wa Jojo najikiria ciringi 500. Mwalimu ndukareti down. Wa CD najikiria 300. My brother najikiria na ngiri 500. Thank you so much. Kaitari arata kundu guku. Wa sister Mrs. Dongi Dwaru, Mrs. Dongi najikiria na ngiri 1. Na he tata uharacaga nginya ndi barabara no yo my auntie ni aya 200. Thank you. Oh, my cousin Sarah ni aya ciringi 500. Mwalimu, thank you so much. Ni ajikiria na ngiri 1. My friend ni ajikiria na ngiri 1 na ciringi 500. Na ndona andu agia na kahoro ka tutiri warata. Twetanaga baba ni ajikiria ciringi 200. Thank you so much. Ndona he age marethwa ku thutha mutikio. Ino nĩ kanitha tũrateithia. Na kĩrĩa gĩatũmire ngenio nĩ atĩ nĩ maikĩrĩire mũtumia wakwa mũno. Na mũtumia wakwa, thank you so much. Tabitha, that is 500. Rĩrĩa ndĩ na ihoru mũtumia nĩ anyinagĩra tũrũmbo. This is my former classmate. Etagwo Maina, 500. Konera ndirona action. Mutungatiri turae nake ira mucie na ndiramuhuthira ni ngakorwo ndi harambe-ini no ona ndingithura kindu giaku. Thank you so much and God bless you. Thank you. Tuhurire Mr. Julius karui kega. Thengio muno muno muno. Ni muthuri mwega muno na wa bata. Ana ndeithia ngicariria kairitu kangi cukuru ari St. George's na ni andeithirie muno muno onayo ngikona gathina ka mwana umuone. Murieka kanitha. Bwana asifiwe. Ni haraka. Ha hena ngiri 10
ndirahetwo nĩ mũrata wakwa hena 2,000 ngũtũmĩirwo rũcinĩ ruo mũthĩ na ciakwa nĩ 5. Thengio mũno rathimwo. Mbeca ciaku ciakinya 53,000 mũhũrĩrai hebio. 53,000. Thengio mũno mũno makĩria na ũrathimwo piũ. Wakul, karibu sana. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe mũtungatĩri witũ ndungata cia Ngai leaders aitũ athuri a kanitha na akristiano amwe muto wendo wakwa harĩ inyuĩ ũrĩ o thĩinĩ wakwa nĩ ndĩmwendete mũno na Ngai amũrathimage hĩndĩ ciothe. Inyuĩ nĩ mũnyendete, thengio mũno. Tũtiĩrĩgaine na inyuĩ, ndĩkuo ndĩna thayũ wa Mwathani. Ndirĩ handũ thiĩte, mbura ĩno ĩkoretwo kiura ndĩrĩ o gũkũ, na marĩa mothe mekuo mũmenye nĩ irathimo kuma kũrĩ ũ? Kũrĩ Ngai. Twakũnegena Ngai witũ agĩtuoneke na agĩtuningĩ agĩtwĩra ona gĩkĩ ndĩmũhete rĩ, rehei andũ aitũ. Nĩ njũĩ ngoro cianyu no cikoretwo cigĩtanya na matanya na makĩria mwena-inĩ wa bara. Nĩ njũĩ kũrĩ kũndũ gũtathiĩte ũrĩa kwagĩrĩire, no ũndũ ũrĩa gũkũrĩ nĩ atĩ no gũkwagĩra. Tũtũragio nĩ kwĩrĩgĩrĩra, tũtũragio nĩ kwĩrĩgĩrĩra hĩndĩ ciothe, no gũkwagĩra. Ona kũrĩa kũngĩ guothe tũhutĩtie no gũkwagĩra. Na rĩrĩ andũ aitũ, niĩ ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ handũ harĩa hena wendo nĩ harĩ gũkiranĩrĩria. Nĩguo andũ aitũ tũkirĩrĩriei ta thirikari ya UDA, tũkirĩrĩriei ta thirikari ya Kenya Kwanza. Mũthenya wa ũmũthĩ ngũkĩte gwĩtĩka mbu ya makaidia cousin getagwo Sheri, nĩwe chairman person witũ. Ndiuma na maingĩ no nĩ ngwendete kũhutia hau na ndĩmũririkanie oro rĩngĩ ndirĩ handũ thiĩte. Aca ndĩ gũkũ, mũndũ ũrĩa oigĩte nĩ thiĩte nĩ arahenanirie, ndirĩ handũ thiĩte andũ aitũ. Sheri witũ ndatuĩka maitũ wa wodi-rĩ, ndatuĩkire nyina wa ciana nyingĩ mũno, na rĩu niĩ ngayanaga kĩrĩa ndĩ nakĩo, tondũ na wa kũhoya-rĩ gũtikoragwo, tondũ mũheshimiwa ndahoyaga. Wahoya rĩu ningĩ ũkerwo ĩhĩ we ona nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũtũhe. Rĩu mahinda mangĩ nĩ tũragĩkorwo twĩna mahinda maritũ, rĩu ndirikĩona wa kũhoya rĩu ona thaa ici andũ aya nĩ maheire kura ciao, aya matingĩhe indo ciao thaa ici. Nĩ njũĩ merĩgĩrĩire tuonane mathako rĩa nja. Rĩu we wamũkĩre kĩrĩa ndĩ nakĩo na Ngai witũ nĩ akũrathima kwaya itũ. The only choir with the oldest chorister ama chorister. Mwalimu nĩguo, my neighbor, and the only choir in the whole world with the youngest chorister. Imagine such a wonderful choir. Mutiramenyete ũguo nĩguo ndĩyonera niĩ ndĩ harĩa na njuge Mothers Union ndĩna thirĩ wa hau njikarĩire. I am very comfortable. Ndĩna thirĩ Mothers Union tondũ nĩ njũĩ wĩra ũcio ũrarĩ witũ na nĩ ngũĩ nĩ ngũgĩka ũguo na niĩ. Ngai witũ ndakĩmũrathime na mwĩke wega, na nĩ ndĩretĩkia ciĩranĩro na announcement nĩ kũ-announcewo. Angĩkorwo ndĩkĩ-announce-ĩtwo-rĩ, rũciũ nĩguo tũgũcemania no ũndũ wa mũndũ wothe ũrenda bursary kũrĩa Kibishiku Primary School. Tũkĩremagwo nĩ maingĩ-rĩ no tũrathiĩ tũkĩhutagia department. God bless you so much. Wakul nĩ atũhe 10,000. Thengio. Nderwo njĩtie atumia othe ũkai haha. Atumia othe a kanitha wa ACK St. John's ũkai haha. Mũtũrehere kwaya itũ ĩrĩa tũinagĩra, ĩrĩa ugaga wega, tũkaigua wega, twĩ kũu itĩ-inĩ tũkaigua mĩgambo mĩega. Atumia ũkai mũtũhe mbeca cianyu na mũtigaconore kwaya itũ tondũ nĩ mũĩ andũ aya nĩ matũinagĩra wega. Kĩrĩa wĩna kĩo we wĩ mũtumia ũkotũhe. Nĩ atumia nĩ mũkũrio mũmũinagĩre Mwathani. Atumia nĩ mũkũrio mũkĩrehere Mwathani.
Eni okai mumurehere. Ici nĩ cia Mothers Union. 5,000 cia Mothers Union ikaikaro he. Okai tumagarie cia Mothers Union atumia. Okai tumagarie gikundi kia manyina atumia mwenako. Tumia mokonono. Nenando meredianyu. Eni mutirehe. Eni gonia mwe iragandeke. Gonia mwe eni nane kwa morandwa bata. Tumia mwe bere. Gonia mwe iragandeke. Gonia mwe odagianeke. Nane kwa morandwa bata. Tumia wembere Golia mwe iraganeke Golia mwe odagianeke Adegwa merando abata Tumia wembere Isionesia Anita, may the Lord bless all the women of this great church. Asanteni sana. So rire mheshimiwa Rohe. Thengio muno mhesh. Nikuriganiirwo no ngwicia no uria twamenyeranite. We wakulu we sorry. Sorry na thengio muno Ngai akurathime na ndanyita cia Sarah Mbugua 500 Ngai akurathime muno mam. Riu ni ihinda riega ria ituge cia mĩciĩ itu. Andu aria makoo makuhĩrĩirie Ngai makiria. Andu aria ati angikira uguo etane ona na mehia mahana ati andu oiguagwo mbere ya mutumia. Athuri ni ihinda rianyu. Inyuĩ na inyuĩ Ngai aria tukoragwo tukiona ithe ona ti inyuĩ mwombirwo mbere. Ithuĩ no guka twacokire guka muonekana kamwe na kahoru kanini. Terai Ngai witũ ni amwendete. 2,000 kuma kwe Jojo Maina, thank you. Okay athuri house ni atuhe ngiri. Thank you so much. Thank you. Ndiranirira riu tiga uria wanena guoko. Anko ni atuhe ngiri imwe. Thank you. Mr. Kabeto ngiri. Thank you muno ngiri imwe. Thank you muno Ngash. Ngai akurathime 500. Audio korora. Ndero dige korora. Aya John atuhe 500. Thank you muno John rathimwo. Athuri magatiga. Thank you rathimwo muno. Thank you Dagitari. Thank you so much. Thank you muno rathimwo. Magatiga mothe marugire Jesu. Thank you so much. He mundu hi ndatiga. Ti muthuri, ti mutumia. Honest. Thank you muno Mr. Honest Kahoro. Ni muthuri ucio. Hihi takairetu kanini taka no guo gekunetwo kandehere. Ungeigua wi kindu ukunetwo kana ungeigua ungienda gutuikiriria makiria. Ni ihinda riaku. Kanitha tugatiga maundu manene tugatiga mothe turugire. Kanitha tugatiga manene Thank you muno rathimo majeje. Ndona kagukinyia hau. Ihe no ngiuroka. Wadagi agatiga maundu manene tiga mothe arugire Jesu. Wadagi ni agatiga maundu manene ni Sekondi nuthu mugeni uyu wakwa njuge ni ingiamaka muno ndiganĩirwo nĩ kũmwĩta tondũ nini ndiramwĩtĩte na ndikũmuonete na Ngai nĩ ateithia tondũ ndingĩkamwĩta rĩngĩ etĩkĩre tondũ nĩ ingĩakĩriganĩrwo. Ngai akũrathime mugeni wakwa. Mũrega kanitha ona gũtuĩka nĩ ndariganĩra niĩ ndetirwo Sunday na ngĩtĩkĩra
Toni ngunete ndakirigana ndona mbeca ni cia githira kanitha ni uria mukiheanire ri. Mutigukire munjikiririe. Owe ni mutigukire munjikiririe mbeca. Awa mwihaki mutigukire munjikiririe mbeca. Na my cousin Wakuru. Na kanitha yothe muke munjikiririe baba. Ni wega ni kuhe magana matano tabi. Ni wega wawe ni kuhe pesa nyingi. Ni wega my cousin kuhe pesa nyingi. Ni wega siku ni kuhe pesa nyingi. Ni wega wa siku ni kuhe pesa nyingi. Ni thank you ni wega. Ni wega mwihaki kuhe pesa nyingi. Ni wega wakavetu ni kuhe pesa nyingi. Ngai amurathime. Karanja kihiuhe kurehe pesa nyingi. Okay, people ni wega ni kuhe pesa nyingi. Wangotho yoha ni undu wa matha uhe pesa nyingi. Ni wega yoha watoni ni wega ni kuhe pesa nyingi. Asanti. Yoha wa Karuse ni kuhe pesa nyingi. Andu a Njatha-ini mutiukire muhe pesa andu a Njatha-ini. Jojo mutiukire muhe pesa na wa Masi wa Jojo ukire pesa. Na Biuta neighbor Charo muhe pesa nyingi. Nsanti cousin yakwa ni wega wa Bogua. Charo mutiukire na Biuta neighbors. Koi asante sana. Ni wega foi ni kuhe pesa nyingi. Ni wega Charo ni pesa nyingi. Asante cousin. Asante wa Musero. Ni wega wa Jenga. Ni wega ina nikira kinyingi nakio nikio mukwamukira uguo. Ni wega baba ni kuhe pesa nyingi. Asante sana. Wadagi na mumenya ni akurutete Heart Sisters ni atuhe 10,000. Thank you so much. Thank you so much. Ngai akurathime muno Wadagi. Ndigucia he mundu ndahingiriria niguo. Kithwerio nao ni gukoragwo na kwaya ikoragwo ihana uu nao ni mohotire kuona 20,800 kuma gwi Githweri. Niĩ ndĩte ta chair lady on their behalf nĩ ndacokia ngatho mũno makĩria njuge Ngai witũ atũrĩa mũrathimĩte. Nĩ njũĩ nĩ ũngĩraugire nĩ tũrutire mũno no tondũ wĩ wa Ngai na wĩna ngoro ĩyo ya kũruta na nĩ ũrathimĩtwo na nĩ ũkũrathimwo makĩria watuonera kĩndũ twĩ kwaya. Twacokia ngatho mũno na tũiga Ngai witũ atũrĩa arathimĩte wĩra wa moko manyu haria ciauma cicoke ingĩ na ingĩ na ingĩ. Hallelujah. Thank you. Twikwaya ni twacokia ngatho wendo wanyu munene muonania ona ndaigua ndagega. Ngai wa muoyo amurathime na mwike wega. Ihinda rĩrĩ nĩ ku invite wa Vika Reverend Jane nigetha twaririe. Bwana asifiwe kanisa. Nitwambiririe program Chinese program na tugikorwo twina aria mambiririe githomo kiu last holiday ya December na magithoma wiki 2 na mweri uyu naguo wa April ni marokire marathoma another 2 weeks aria marokire na umuthi ni turenda kuma appreciate ni undu wa ugo marathoma. Niturauga niturenda go train people here nigetha mawira opportunities iria tutaramenya maruga mau. They grab those opportunities na makoro maria andu mangehota guthie mabũrũri manja na magaturugamirira. Na kwoguo kahinda gaka ni ndirenda gwita that team iria ikoretwo igituthomithiria ciana icio. Na I want to invite Dr. Hassan, who is the director in the Jamia
International School of Foreign Languages is together with us, plus the team. Nigetha uoke riu uheane speech yaku, Doctor. Thank you so much for having time with us. Na tushoke tuki award the students. Na thutha wa this service, nitugucoka tukorwo twina lunch hamwe na students na arimũ na uhoro ucio ni gukorwo wi mwega. Thank you, karibu sana. Thank you so much. God is good and all the time. Thank you so much to our vicar, and also thank you so much to our choir. It is highly exciting to see you around because you are a great motivation to these young men and women. Thank you so much to the elders who are in this church. May God bless you because you are the ones holding the church as a pillar, making most of the people here to be motivated to see that they live in the church till the day they go back to the Lord. That is very important to all of us. And congratulations to the youngest choir member, who actually, may God bless her because she's a great blessing to all of us, for those who don't know. Mine is to congratulate all the young men and women who underwent the Chinese program. I was in Addis Ababa just 3 days back, and I'm supposed to be in Kenya for like 2 weeks. Then I go and I'll be in India for 2 months, courtesy of the University of Nairobi. For those children who underwent Chinese program, you must always first thank God, because He has made something which you will never regret about. For the parents of this church, you must highly thank your vicar, because she's someone who is seeing 1,000 years to come, not today. Because a good leader is not a leader who looks for 2-3 days. You know, unfortunately, many politicians live the day they are in. It is election period. I'm elected. I will leave this election. About tomorrow, I don't know what will happen. But for good politicians, actually we don't call them politicians, we call them leaders. They are the ones who go to politics and make sure that their people will remember them forever, like our sister there. So, for the children who studied Chinese, may God bless you. I am so sure most of you will be joining Chinese companies to become architects, to become engineers, to become a technology expert. And I'm so sure your parents will realize one thing. In this country, there are no jobs. I teach in 5 universities. University of Nairobi, Mount Kenya University, St. Paul University, Riara University, and Machakos University. Children are crying on a daily basis looking for jobs. And I also have a privilege to be a teacher in the International Jamia of Languages and Professional Studies, and also Kenya Institute of Foreign Languages and Professional Studies. And guess one thing? Students who study in these schools, 90% of them get jobs in the first year. This is actually something which many parents have never realized. You take your child to university for 4 years. You are sure, like 90%, my child will not get job. He'll be around here for 3-5 years getting for jobs, unless I have someone to assist me. But if you take your child to study a foreign language, you are so sure that from January to December, I will not see December before my child gets a job. So it is upon each and every parent to take their children to study languages, because languages will open for them many other doors. We not only teach Chinese, we teach Chinese, Japanese, Arabic, Korean, Russian, German, Portuguese, and many other courses. And what happened? Our president, His Excellency William Samoei Ruto, we all understand that he likes traveling too much. I'm not saying it is good or bad, no. He travels so much. And in every embassy he has toured in this world, he has realized that many people working in the embassies out there have studied languages from our schools. So when he came back to the country, he wrote us a letter to congratulate us and thank us for assisting Kenyans get decent jobs outside. Lastly, we have realized that many people go outside and get a lot of challenges, especially in Middle East.
Why? You come to Mwimuto, you find a girl who has not gotten job for almost 10 years. And because all the money of the world, for those who don't know, comes from the Middle East. There are many people who don't know. Forget about America, forget about China. The entire wealth of this world comes from the Middle East, where the prophets were living. They prayed for the people. That's where we have gold, we have oil, we have all minerals. That's where we have jobs. Looking at actually the embassies which we have in Kenya, we have more than 25 embassies from Middle East. So chances of any person learning especially Arabic language to get a job in an embassy in Kenya is 25 more than any other person. But I come to Mwimuto. I find a young lady who doesn't have a job. And then because I'm generous, I take the young lady, either Njeri or Modhoni or Wanjiko, and give her a ticket to go and work in Middle East. The lady, even Swahili is a problem. Now she goes to a Saudi family or an Arabic family. So the owner of the house, and we understand there is no any job which needs a lot of interaction like house helps. Because on a daily basis, she'll receive instructions. So I'm an Arab, and I tell her, maybe she's my house help. Fatima, Wajiro, اليوم أذهب إلى البيت أو إلى العمل. إذا رجعت أريد طعام ل10 أشخاص. فهمت؟ So what I've told her, I'm going to work. When I'm coming back, I will come with 10 guests. ونريد أن نأكل الرز والدجاج. And we want to eat chicken and rice. I go to work. She says, it's okay. Okay. When I come back, Wanjiro cooks githeri for me. For 2 people. What will I do in the first day? I will take it at least. I look at her and tell her, why did you come to my country to work in my house if you didn't know how to communicate? The second day it will happen. The third day I'll start beating her. The fourth day, I'll even think of putting her in the fridge. You understand what I'm saying? So to assist our daughters, let us push the government to make sure no one goes to any country in this world to work in that country if that person does not understand a language of that country. Otherwise, you'll be taking your child to funeral, to jail, with you thinking that you'll be assisting the child. So at this juncture, I highly congratulate all the children who underwent the Chinese program, and I call upon all parents to join us in this and let your children come and learn. And not only children, even yourselves need to learn, because there are many job opportunities. So may God bless you all, and may the children receive the gracings and blessings of God. And I understand they'll be issuing of certificates, and I'm so sure this should be courtesy and should be led by our vicar, not myself. So the certificate will be issued to the students, and we have decided to give each child a magazine so that they can share with the parents, because there are many challenges on parenting currently. These magazines, give me only one. The magazines have topics on parenting in a global world, counseling in education settings, parent-teacher-child relationship, and parenting education counseling in a global world. So anytime you see this magazine anywhere in this country, note that I'm one of the editors. There is this one, and there's also Interview newspaper. I'm the editor. It goes for 300, but for the children who are graduating and their parents, it will be free. For any other person who need a copy, you'll get it at 150 Kenya shillings, courtesy and respect of our vicar. God bless you, vicar. Thank you. Thank you so much, Dr. Hassan. She has been the teacher. So before we present the certificates, acha nipatie dakika moja ataje kile yako nacho. Muriega. Praise God. Okay, I'm also well. Ni mwega fiyo. Na tuinaga presentation. Tuwekirete nguo cia red. Ni kumaanisha kwa Chinese they say, or when you dress in red, in a happiness, joy, and celebration. So my kids are celebrating this moment
to get their certificate, and we praise God. So please come over. Yeah, thank you. Let them come over. As they come, Vivian has been managing also together with Dr. Hassan. And Andrew has been the IT. Newe tuthodekeire these certificates na maundu mothe programs ici nake newe Andrew. Kwogo, we are happy to have all of you. Thank you. Sijui tutasimama wapi? Tumuondoke. Please. Okay, so jipangeni venye tulisema. Okay, Nyambura, come here. No, like this. So I think we'll hold some mic for them. Just a minute, stop taking us Nini before I remove this gown. Thank you so much. Wajia Jennifer? She is called Jennifer. Washela Osher? She is a teacher. Nimen Hao. In front of you are the Chinese students ready to present a short self-introduction about ourselves. Thank you. Nimen Hao. Wajiao. Wa. Suela. Washi Kenyaren Suishan. Wajut Zai Muemuto. Wadal Suishao. Laoshi Ha Suishan. Wada Zais. Yo Adianchi. Shafa. Washi Ha Keti. Wada Panya Ya Go Ha Mao. Wada Laoshi Jiao Jennifer Ta Hen Hao Xie Xie Ni Men. Wow, great. We deserve a better clap. Matiugero ke mi hau hero ke miru magaharia. So walikuwa najiintroduce wanasema my name is venye walikuwa naweka hiyo paper. Umeona majina zao, then the years of age, then after that they say about their friends, the school, and they love their teacher. That was the last part. Thank you. Thank you so much. Thank you. So that now we can present their certificates. Can be on that side. When we call your name, now you can come over for your certificates. They sit down. Yes? They sit. You can just be there. And the others also who studied last holiday. The ones who studied last time, please come over. Please join us. Last time we were 12. This time we were a little bit low. I know why. It's because watoto wanarudi shule, lakini we thank God. So nitasoma majina, nikusoma jina unakaribia Saida. Talia Mora. Marcos Kirobi. Nathan Kiru.
Joseph Ng'ang'a. Talia Mora. Jennifer Wanjiku. Nicholas Mwangi. Ann Nyambura. Olivia Judy Nini. Olivia Judy Nini. Yes. For Nicholas. Picture. Marcus Kirobi. Aiden Gitungo. Rayvon Gitungo. Nathan Kiru. Angelica Njeri. Ann Nyambura. Marcus Kirobi. They attended 2 holidays. So that's why some of them have twice. Those who attended only one certificate. Those who attended twice, 2 certificates. Janet Wambui. Vivian Joroge. David Mbudia. Ann Nyambura. Talia Mora. Janet Wambui. Nathan Kiru. Thank you. Thank you so much. So we really appreciate your commitment. Yes? All of us together. Okay, it's okay. Okay, kihore mbica ĩyo yothe hamwe ihenya. Okay.
You can show your book to the photo. Yeah. Thank you. Kanitha ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno, no nĩ tũrĩ na maũndũ tũgwĩka. Wa mbere nĩ tumaga nja, na ũmũthĩ tũkuma nja ndagĩka 5, na ndagĩka icio 5 tũkuma twĩna celebrations twĩnacio cia anniversary. Diocese ĩno itũ nĩ hĩndĩ ĩna mĩaka 40 kuma rĩrĩa yatuĩkire diocese, ĩkiumana na diocese ĩrĩa yarĩ nene yetagwo Mount Kenya Diocese, rĩrĩa yarĩ Marsabit, Murang'a, Meru, Embu, Kũ. Rĩrĩa twatuĩkire Diocese of Mount Kenya South, from then to now, we are now 40 years. Na diocese yothe bishop nĩ atũrĩtie to celebrate mĩaka ĩyo 40 o makanitha-inĩ maitũ. Na kwoguo mweri 12 of May nĩguo tũgakorwo tũgĩ-celebrate ndeto ĩyo. Na oho kanitha ũyũ witũ nĩguo ũrakinyia mwaka ũyũ nĩ wakinyia mĩaka 31. Na kanitha ũyũ witũ nĩ ũmwe wa iria ciciarĩtwo rĩu diocese ĩno itũ ya Mount Kenya South. Kwoguo kũngĩthiĩ kũ-list down makanitha marĩa mothe maciarĩtwo in the 40 years, ithuĩ tũrĩ amwe hau thĩinĩ. Kwoguo mweri 12 nĩ tũkagĩa na anniversaries na celebrations icio, na no nyende kamũira tũthiĩte nja njũrie atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ amwe aitũ maciarĩtwo mena mĩaka 40 kuma rĩrĩa maciarirwo, tondũ acio magakorwo me our special guests. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũkama-treat in a special way mũthenya ũcio wa anniversary itũ tũgĩ-celebrate diocese. Kwĩna mũndũ gũkũ wa mĩaka 40 oe guoko igũrũ? Ũrĩa wĩna mĩaka 40 nĩ ũmwe kana nĩ erĩ hau ndĩrona guoko? Ũcio nĩ ũmwe. Hena mũndũ ũngĩ? Hena ũngĩ hau. Acio nĩ andũ erĩ. Nĩ nderĩtwo nĩ Naswa na ndĩramuona kuo mũthĩ. Acio nĩ 3. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũngĩ wĩna 40 years? Tũkĩrĩ na andũ 3 wĩna 40. Acio nĩ 4. Thank you. So acio nĩ 4. Gĩthũngũ nĩ tuma na andũ erĩ, Gĩthweri nĩ tuma na mũndũ. Kwoguo andũ acio othe mena mĩaka 40, mũthenya ũcio nĩ tũkama-treat in a special way. They shall be our guests on the anniversary. Na kwoguo mũnengere before Friday, acio othe muoya moko, na arĩa angĩ matĩrire, ndiũ nĩkĩ ũmũthĩ andũ matĩrĩte kanitha, no merwo ũrĩa wĩna mĩaka 40, Friday takinyĩte, mũkorwo mũhete marĩtwa manyu in full. Na kũngĩhotekeka mũtainũkĩte rĩ, muone secretary witũ mũthĩ nĩgetha andĩke marĩtwa manyu in full. Nĩ kũrĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ wĩna mĩaka 40 thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku, kuma rĩrĩa wakungirie mũthuri kana mũtumia waku, kana ũkĩmũrehe o kanitha mũgĩka kĩhiko kĩa kanitha, na mwĩna 40 years mũtũra-inĩ mwĩ hamwe, wĩ gũkũ oya guoko. 40 years in marriage. 40 years in marriage. 40 years in marriage. 40 years nĩ kuga atĩrĩrĩ, wahikire kana wahikanirie 1984. 1984 nĩguo wagĩire mũthuri kana nĩguo wagĩire mũtumia, wĩ gũkũ gũtirĩ. Okay, gũtikĩrĩ. So we shall celebrate those acio me 40 years in age mũthenya ũcio. Rĩu rĩ, wona twauma harĩa nja tũrutĩte nĩgetha tũtũteithĩrĩrie gũkorwo twĩna anniversary njega. Na kwoguo mũthenya ũcio wa anniversary tũgakorwo tũgĩtara mĩaka ya kanitha ũyũ witũ, mĩaka 31 o mwaka na 100 shilling. Kwoguo o mũndũ thĩinĩ wa kanitha tũgoka na mũndũ 3,000 na igana kĩ
rĩmwe. 3,100 tũrutĩte tũkandi tũtũ nĩgetha we no wendie tũkandi tũu nĩgetha wone 3,100. Tũkandi tũtũ nĩ denomination ya 500 per piece, na kwoguo ũngĩoya tũtandatũ kana woe tũna, woya tũna ũcarie 100 wongerere 100 wongerere 3,100 ikinye. Nĩndĩraria na ruga ĩrereweka wega. Thank you so much. Kwoguo rĩu ngũmũria ndagĩka 5 tume tũthiĩ matũra-inĩ maitũ na chairman wothe wa zone oke oe nĩgetha mũgayane tũkandi tũu kũu zone-inĩ. Mũngĩigua tũtinaigana nĩ mũkũnjĩra nĩgetha ndĩmũrutire tũngĩ. 5 minutes harĩa Jathaini niliota ndoto usiku, nikaona nikiwa tajiri, nikajiona na pesa nyingi, nyumba kubwa na gari kubwa. Dero magazine free. Asubuhi nilipoamka, nikajipata hohehahe, kumbe kweli ilikuwa ni ndoto. Mungu wangu nakulilia, timiza, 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 timiza maono yangu, timiza, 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 timiza maono yangu, timiza. Ota ndoto usiku, nikaona nchi ikiwa na amani tele ya umo, nikaona wanasiasa wake nchi yetu kuwe na amani. Asubuhi nikasikia wanagawana mamlaka. Mungu wangu nakulilia, uelewano udumishwe. Timiza, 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 timiza maono yangu, timiza, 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 timiza maono yangu, timiza. Niliota ndoto usiku, nikawaona wachungaji wakiwa pamoja wakiomba na kulilia nchi yetu. Asubuhi nilipoamka, nikapata hawaelewani, kila mmoja kwa njia yake. Mungu wangu nakulilia, nakuita Baba, timiza, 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 timiza maono yangu, timiza, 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 timiza maono yangu, timiza. Naelewa kuna wengi sana wako na ndoto kama yangu na matumaini kama yangu, wanaomba Baba timiza. Ponya nyumba zetu Mwokozi, ponya nchi yetu tukufu, ponya kanisa lako Baba. Mungu wangu nakulilia, haya timiza, timiza.
cionaga athuri ukamaonokia atumia anake na airĩtuwe ũrogoco mukĩra icio ngatho ciakwa kumo nyinyi-inĩ wakwa ndĩkuonete wĩ mwega we nyambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ ĩkinya tene. Gĩcũthĩrĩria wone ngoma wĩra-inĩ aroiga tũtingĩtoria ekũigua ũguo mĩrimũ mĩingĩ akare agĩcaci ekũigua ũguo toria mũkĩra icio ngatho ciakwa kumo nyinyi-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega we nyambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ ĩkinya tene. Agũtũtũmĩire 15,000. Mrs. Cambo nĩ agũtũhete 15,000. Ngai itũ amũrathime. Aima mũgeni amũrathime harĩa arĩ. Thank you. Mũrĩega kanitha? Mũrĩega? Nĩngwenda kũmenyithia maũndũ marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ maingĩ, koguo nĩ ngũmũhoya mũthikĩrĩrie tondũ ngũthiĩ na ihenya. Services cia next week, 1 hour with God, nĩ mũthenya wa Tuesday. Wanegena ũgũthiĩ ũkĩũragia atĩ kwerwo atĩa, na nĩ cia nginyanĩrio ti njega. Koguo tũthikĩrĩrie. Aikari a Gĩtuamba ndĩrathoma notices. Okay, 1 hour with God nĩ gakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Senior Citizen magathoma Wednesday thaa 3 gũkũ kanitha-inĩ. Mothers Union tũgakorwo na Dinary Fellowship gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Wednesday thaa 8. Njatha-inĩ Fellowship ĩgũkorwo kuo mũthĩ kwa Margaret Waithĩra Kiraĩ kana Wandagi thutha wa service. Nĩ kũrĩ na free training kũrĩa Kiambu Institute of Hotels and Catering Wangigĩ kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ thaa 2 cia rũcinĩ. Maũndũ marĩa mararutanwo nĩ cookery, baby care, housekeeping for ladies between 20 and 46 years. Angĩkorwo na mĩaka 20 nginya mĩaka 46 na no wende gũthoma, Kiambu Institute of Hotels and Catering nĩ maraheana mathomo ma bure kwambĩrĩria rũciũ thaa 2 cia rũcinĩ. Hena imenyithia kuma Children's Department, Sunday School Children outing nĩ rũgamĩtio nginya mũthenya wa tũrĩmenyithio thutha-inĩ. Sunday School, ciana cia Sunday School nĩ irathiaga outing, no nĩ marũgamĩtie, nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ rĩrĩa magathiĩ. Onayo Teens Nature Walk nĩ rũgamĩtio, ona no mekũmenyithio rĩrĩa magathiĩ. Tukamenyithio nĩ kũrĩ na concert kũrĩa Kabete mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 7. Marĩhi nĩ ciringi 200 o mwana wothe wĩna mĩaka 10 gũthiĩ na igũrũ. Nĩ kũrĩ na concert ĩyo kũrĩa Kabete Friday, koguo aciari mũmarĩhĩre na nĩgetha mathiĩ makerute. Kibuga Savings and Credit Cooperative Society Limited nĩ maratũmenyithia mena AGM kana makamenyithia members mena AGM mweri 27 ũyũ wena kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. All members nĩ invited, makoiga any other business ĩkorwo ĩtũmĩirwo chairperson thikũ 7 mbere ya AGM. Magacoka makoiga mathabu mao nĩ madisplaytwo kũrĩa office ciao gũkũ Mwimuto matuka-inĩ, koguo mũndũ no athiĩ ethomere. Ndamenyithio atongoria a kĩama kĩu nĩ agũkũ kanitha-inĩ, koguo njĩkorwo no wende no ũingĩre na nĩ sacco njega, nĩ ũgũteithĩka.
Nĩ twĩtĩirwo ithuothe retirement celebration ya Leirida Gerishon wa Ngiri Kĩnyanjui ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 28 Sunday no tũrorete kũrĩa Mother Church Kabete kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ twĩtĩirwo harambĩ ya kũngania mbeca ciringi 700,000 cia gũteithĩrĩria Angeli Ng'ang'a kana mamu ũrĩa wakomete thibitarĩ na rĩu nĩ arakoma nĩ ũndũ wa surgery kũrĩa St Peter's Orthopedic and Surgical Specialty Hospital ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 8. Tũkerwo angĩkorwo nĩ wĩharĩirie na ndũkũhota gũcoka nĩ harĩ mũndũ ũkwamũkĩra kĩheo gĩaku no ũgere harĩa Church Hall na nĩ ũkũrathimwo. Nake Honorable Grace Higa nĩ egũtũmenyithĩtie na no gũthoma tondũ twĩrwo kaingĩ ma akanĩrĩra nĩ kũrĩ na kũheanwo kwa bursary forms muthenya wa rũciũ kũrĩa Kĩbĩciku Primary Grounds kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Akorwo nĩ ũkwenda form ya bursary ũgathiĩ kũu Kĩbĩciku Primary. Ndĩnaimenyithia ciĩkuo ithuĩ family ya late Francis Chege Kariuki twĩna kĩhatũ kĩanĩra gĩkuo kĩa Dr. John Kimashia Chege wa kũrĩa United Kingdom. Nĩ gũgũkorwo na gĩthomo ũmũthĩ harĩa mũciĩ kwao hakuhĩ na Kĩahuria Medical Clinic Handwati thaa 8. Nĩ matwĩtĩire ithuothe tũnyitanĩre nao magĩcakaya mwana wao. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Chairman James Kariuki Njũgũna. Ithuĩ family ya Moses Kamau Mũrĩithi nĩ tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Onesmus Gĩkũyũ Kamau. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya thaa 9 gwitũ mũciĩ Kĩinĩkĩ kwa Wasaica. Ngai amũrathime mũgĩka ũguo. Nĩ Mary N Mũrĩithi. Mo nĩmo maũndũ marĩa tuma namo nĩ tondũ wa ageni njĩtagwo Grace wa Thairũ. Na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai nĩ tũkũina rwĩmbo number 163 iria njerũ kana 126 hingwekirie gũthira kwaya mũtũtongorie. 163 Darekinye rekeha na maithori jodhere kekaviro tagethi morongaro wangoro shariaderu rohaki yekwambata matuko maithirero namaya turenamo oriamo geniame Kaviro kagethi morongaro wangoro shariaderu rowakirie kwambata marori nimoneku twetereire mwathani na mugambo wa coro rowakirie kwambata na nĩnjothereirie Kaviro Wangoro shariaderu rowakirie kwambata rohware na maithoria kenerera ngoro iria ciagĩte kũmwĩhoka rowakirie kwambata njũthĩrĩ gĩkabirũ kagethi morongaro wangoro shariaderu rowakirie kwambata. Mwathani nĩ twagũthaitha mũno warĩrie ngoro citũ nĩ tondũ nĩ tũkire Ngai na nĩ twagũthaitha mũno tũtikaume nyũmba-inĩ yaku twĩ moko matheri. Twakĩhoya kiugo gĩaku tondũ nĩ kĩnene na nĩ kĩaragia na nĩ gĩtaranaga na gĩgakanania ona gĩgeka maũndũ maingĩ. Mwathani twahoya twĩgwatĩre kiugo kĩu na kĩrute wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩgetha tũtige gũtuĩka a kũiguaga gũtheri tũtagwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tuikare thĩ. Bwana asifiwe kanisa.
Mwathani agocwo. Ngeithĩrie ũrĩa mũrigainie. Ũmũrie we nowe tũikaranagia nawe. Tondũ nĩ ndĩrona ta kwĩna mathenya maingĩ mũno ũmũthĩ. Ndiĩ kana nĩ ndĩrona ũguo ndĩ oika tondũ ndĩrona na mĩbaũ ĩmwe mĩgima ĩtarĩ mũndũ. No nĩ ngũgatha Ngai nĩ ũndũ wa inyuĩ tũkire ũmũthĩ. Nĩ tondũ nĩ ithuĩ Ngai endire tũkorwo twĩ kuo. Nĩ tondũ Ngai nĩ agĩaga na matigari make. Na we gũkorwo ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ etĩkĩrire ũkorwo wĩ gũkũ nyũmba-inĩ yake kwĩna gĩtũmi kĩnene. Bwana asifiwe. Tondũ Ngai atwĩtaga o akĩendaga gũtũrathima. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Na nĩ anjĩkĩte wega. Nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtwaranĩte na Ngai. Tondũ rĩmwe nĩ ndĩciragia ngeuria korwo ndirĩ na thĩinĩ wa Ngai rĩ ingĩkorwo hana atĩa. Na ngona no ngorwo ndĩ mũndũ very desperate. Mũndũ ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Na ngona no ngorwo ndĩ very hopeless. Itarĩ thĩinĩ wa Ngai. Tondũ wa gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa Ngai nĩ ngoragwo na mwĩhoko atĩ ona rĩrĩa maũndũ manditũhĩire nĩ gũkwagĩra. Nĩ ngoragwo na mwĩhoko atĩ ona kũngĩgĩa mbara Mwathani nĩ ekũndũĩrĩra. Na ũndũ ũcio ũgatũma ngĩe na hinya na ngĩe na gĩkeno na njangarare thĩinĩ wa Mwathani. Na nokĩo ndĩ gũkũ ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ wa Jesu. Ona ngoro ndĩraigua mwĩrĩ wakwa ũtarĩ na hinya. Ndĩramenya nĩ mũrarora mũkona ta itara behave no marĩ. Tondũ ndiraigua mwĩrĩ wakwa wĩna hinya. But my heart is very strong in the Lord. Praise the Lord. Tũrarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai mweri ũyũ. Na tũrerwo mweri ũyũ wa April to be settled in family unity. Tũraririkanio ũhoro wa gũkorwo twĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa family. Ngai nĩ mwega tondũ nĩwe wambĩrĩirie family. Akĩũmba Adam, akĩmũmbĩra mũtumia na akĩmwĩra mũciarane na akiuga gũtikagĩe mũndũ ũkũmũtigithũkania. Na mweri ũyũ tũtongoretio nĩ mũbishop witũ ũrĩa waheirwo cioneki ici. Ngai nĩ aratwarĩria nĩgetha to restore unity of the family. Nĩ ũndũ Saitani he handũ atonyeire harĩa tũtoĩ nĩ ha aingĩrĩire na agĩũka akĩeheria unity in the family. Agĩũka akĩeheria thayũ, akĩeheria gĩkeno, akĩeheria ũiguano na akĩhanda maũndũ ma ngarari na rũmena na kwaga gwĩcirania na selfishness, kwĩenda thĩinĩ wa family. Akĩeheria mbica ya Ngai. Na ũngĩrora in the New Testament, Jesu akĩaria ũhoro wa kanitha, awĩtaga one family of God. Arehaga kiugo family. Nĩ ũndũ thĩinĩ wa kanitha twĩ ciĩga itiganĩte na twagĩrĩirwo kũruta wĩra tũkĩonanagia family ĩmwe ya Ngai, brothers and sisters in God, God being our Father. Na mbica image ĩyo yagĩrĩirwo ĩraheanwo thĩinĩ wa the New Testament. Yagĩrĩirwo mbica ya kanitha kuonania ũrĩa tumĩte kũrĩa mũciĩ, ũrĩa kũhana nĩgetha rĩu tũke kanitha gũkorwo ũguo. Kwoguo nĩgetha kanitha ũkorwo wĩ healthy, nĩgetha kanitha ũkorwo wĩ vibrant, nĩgetha kanitha ũkorwo wĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio mũrũmu mwega wa gwĩtĩkia Ngai, ndeto ĩno yagĩrĩirwo kuma kũrĩa gwitũ mĩciĩ-inĩ. But the devil has stolen the picture that should be in the family.
Koguo mweri uyu ri ni witu wa gwiciria o mundu erore one atiriri ni hani ngoretwo ngi participate guthukia ngwataniro ya mucii wakwa, kana ni hani ngoretwo ngirega gu participate nigetha mucii wakwa ukinye haria ukinyite. Kiugo kia Ngai kiria kiratutongoria, it is from the book of Colossians chapter 3. It should be chapter 1, not chapter 3. Kuma verse 18. Muhari wa mbere urariria atumia, ukauga atumia ri athikagirai athuri anyu o ta uria kwagiriire andu aria maikaraga thiini wa Mwathani. Koguo ri nitakuga atiriri atumia ri riria turathikira athuri aitu ri twagiriirwo gukorwo tukimathikira na tugiikara o ta uria Mwathani angienda. Ate Ngai angiuka thiini wa mucii ucio na akurore we wi mutumia ri no akenio ni uria utruitaga muthuri waku. Naguo muhari wa keri ri ukariria athuri, mugari wa 18 twikire muhari wa 18 19 ikauga inyue athuri ri endagai atumia anyu na tigagai kumakuma. Giki ni kiugo kia Ngai kirauga atondu athuri mahetwo hinya na makaheo mugambo base njega ni mendage atumia ao. Koguo wendo ukorwo wi muingi thiini wa mucii. Naguo muhari wa 20 ukariria ciana ta tuthiĩ mũraini wa 20 ukauga atiriri ona inyue ciana ri iguagai aciari anyu maundu-ini mothe ni undu uguo niguo ukenagia Mwathani. Praise the name of the Lord. Ati ciana nacio ituike cia gukenagia Ngai na njira ya kuigua aciari. Ungigithie na mbere ni ukuona nao ndungata ngombo ikiaririo uria nacio ciagiriirwo ni guikara. Ndikwenda ndimuige ndagika nyingi no ni ngwenda njuge atiriri andu amwe ri ni maikaraga thiini wa mucii meciritie ati uhoro wa mucii no kuheana irio, no uhoro wa mucii no kuheana safety na no kuheana security. Aria angi mageciria uhoro wa mucii no gwaka miako, nyumba njega, kugura ngari njega, gukorwo na migunda miingi. No nyi kwenda kuga uhoro wa family, undu uria the primary purpose of that family, it is to point your family to God. Wagoro we muthuri, point your family to God. Wagoro we mutumia, point your family to God. Wagoro we mwana, ugeka maundu ma kuonania ati family yaku nira ikara uria Ngai angienda. Na njuge ati it is good to take care of your family members. Muthuri, menyerera mutumia waku, murore. Ni makaga muno ngarigwo atiriri niki gitumaga ati andu aria wagiriirwo kwenda muno ri nio uturithagia muno. Tondu ariri arata aria ukenagia wata guthie ukorwo wathie kuri arata ni urauga wapewe wote, wachomewe, wafanywe hivi na vile, ukamakenia makainuka mahunite na
makainuka makenete no aria makuroraga mucii gwaku ri uria ukuguragira nguo bathi uria ukuigagirira irio metha-ini uria uraraga akiona hihi ucereirwo hanini uguo akamaka ati nduri urakinya ucio ri niki gitumaga ati ucio niwe uturithagia muno. Wewe mutumia ri rora muthuri waku, murore ngoro, murore mwiri, muhe maundu ma thayu, eheria irumi, eheria njino, eheria gukumana. Ni tondu in the Psalms 133 iratwira atiriri ni uhoro mwega atia na wigikeno andu a nyumba imwe maiguanite. Bwana asifiwe. Ni kiugo kia Ngai ati ni uhoro mwega atia ona wigikeno andu aria mari amwe guikaranagia o maiguanite. Na tarekei ngwire wewe haha umenye no mumano na murata na ihenya muno. Ona mundu uria muthomaga nake kanitha-ini no mumano nake na ihenya muno. No he mugikuyu wari mugi waugire ate nyumba na rika itikaga atia. Muthuri ucio waku na mutumia ucio waku mamuciarite ciana nake ona ungimute gutiri hindi mungiumanwo tondu ekurimeini niwe nyina wa ciana ciaku githe tiwe ekurimeini niwe ithe wa ciana ciaku ona urikorwo na thina tondu ni uri urio atiriri babeha mami eha ndirenda kumenya mami na kwoguo gutiri hindi mungiumanwo. Aciari aku gutiri hindi mungiumanwo nao, and I thank God tondu gutiri mundu ugaga ndirenda guciarwo kuna. Gutiri mundu ucaguraga uria ugutuika muciari wake kana mwana wake. Ngai akuheaga ucio tondu ucio niwe onete ucio niwe egukunyitithania nake. Na kwoguo ri ni wega o mundu mweri uyu aririkane ati you have a responsibility ya gucaria unity thiini wa gwaku mucii. Ngakiuga andu ni mamenyanirire. Muthuri umenyere mutumia ucio waku tondu ariri aria angi othe no magutige ucio no we ungikua nawe riria urakua. Nindiraria makandiraria maheni. Aya angi no makurie ona no makunywe ona no makugane no riria ugakorwo wina thina biu mutumia ucio waku niwe ugakua na ki nawe. Nawe mutumia tiga guthinda ugicambia muthuri waku te utinda ukiuga ati anjikire ahana ucio niwe waku wethurire. Muhumbe riri, muhumbike thoni ciake. Angikorwo ti mutheru ri muthambie. Muthuri no athambike na there? Eni no athambike na there tondu no catie kugurirwo ria njega na to nginya ikorwo ni ria 100 na agure mubuto uria mwega na nyorokerio bathi na acoke arunga ria hanane na athuri aria angi bara-ini na heo irio ahune. Praise the Lord. Onawe mutumia ri rora muthuri ucio muthuri ri rora mutumia waku na kungikorwo ti mutheru tari angi ri muthambie. Mutumia no athambio? Eni ndumutonyie bafu ndumwire ruta nguo ndumwire rugama haha mai me haha ndumwire ikare wega ndukumuthe mundu ni urenda kuge kuma bafu ena giko kweli?
ndekume mutheru ta wa ciangi ekume mutheru tiga utinda ukiuga na giko thondeka o mundu ni arore mundu ki wake ngakiuga atiriri ona cio ciana-ri ciana ni irorwo na irutwo mitugo iria yagiriire ciana cia mwaka umwe nginya miaka 13 ciana icio the parents are the heroes menda kuhana aciari ao na moya aciari ao ni maekaga maundu manene na nikio nginya mwana ucio uga nitakusema kwa dadi ona dadi ucio angikorwo acekehete uguo takarwagi moe ucio ne ahuraga andu othe mwana wa miaka 14 na nginya miaka 20 ucio ni wa gugu challenge ni wa kuona maundu maria ureka akona to tareka uria kwagirie to taramenya to you know mwana ucio ona uyu ngiri no nginya ikare akiragwo akamenya mucio ucio ni uikaraga na order kuikaraga u teaching children how they are supposed to stay. Ithuothe tureretwo haha he uria twarerirwo ni aciari na nikio tuhana uguo muthi. Dr. Hassan happened to speak here and I thought he was speaking about me. Tondu ndireciria uria ugire niguo ndagereire nie. Tondu nie baba tiga mami. Baba ndungiakinyirie kiroko thinacara we ukimokiragio thaa 11 no gwa baba ona umuthi uyu ingithie ndare gutire mundu ungikorwo riri thinacara ndungikorwo riri auga ndiendaga andu makomaga uguo fwa utari undu ureka no nginya ukire ukoroge meciria tene koguo nie thinacara ndire ndakorwo ndi uriri kuma ndi mwana. And up to today, 5 engekinya oguo ndingikorwo ndiri uriri ndiko ndi uriri endoko thiini wa Ngai ona ni mwirira ndimurokagira. Praise the Lord. Ni uria ndarutirwo uria ndekire atia uria ndarutirwo koguo njira iria waruta mwana nacio nicio egutura thiini wa njira icio. Mwana ucio ni erwo mwana uyu wa miaka 21 guthie na iguru nginya kuhika ucio ti wa kuhurwo ucio ti wa gutinda ukigamba iguru ukirutaga ngoro ni uria urakarite ucio ni muikare thi mwarie you reason mukaheana time akaria nawe ukaria you strike the balance mukaheana reasoning na kuria wona na waria ndugutira igwika thie na mbere kwaria wewe muciari taru umuthiri ndie niki kirathie na mbere tondu urakora andu maragura nguo magoka magatarura magekira ekugoro njega no yakinya mucii ikoerwo magathi igeka atia we aria ona ngoro ndona igwika thie na mbere gwika atia kwaria ona wona ni gucenjirie style cia njuire na cia nako wewe muciari aria tiga gukira because being a husband and a father you are the priest of the home. We muthuri we niwe muthinjiri Ngai wa muci uriku ucio. Wira waku ni kumahoera, wira waku ni kumariria, wira waku ni kuheana direction. Menya we niwe muthinjiri Ngai muci ucio. Na wewe mutumia ri thiini wa muci ucio ri you are the manager. You are the strategic planner. Na nikio Adam airwo Eve akirwo ni aguteithagia nigetha maundu maikare na mubango
na no uthie muci kwa mundu uthie ukore to nie ndanathie uthie ukore thiini wa muci ucio thani na ikombe ciethi floor-ini ukore nguo iria cirahurirwo thiku ithatu thiru ciranurwo cie iguru ria giti ucoke ukore iria ingi nacio iria ina giko cia wiki imwe irungu rwa giti giki kingi iraumururuka uguo ucoke ukore ngima iria irareirwo hwae tonuthu twa ngima na mboco na nyeni cirio iguru wa metha muci ucio ri no ferete ni muthuri kana ni mutumia kana ni ciana. You are the planner. Riu mundu akorete nyumba ihana uguo muthuri ucio na agatonga ri tondu angikorwo biu ndungihota guthondeka nyumba iyo ikare wega ri ungihota atia guthondeka meciria mangi ma muthuri waku gucaria mbia na gutonga. Know that you are the strategic planner in that home. Oho njuge atiriri, let us take care of one another. Let us also take care of our parents. Aciari aitu ni part of the family. Na kungikorwo we uikaraga wega na muciari waku aikaraga agikayaga ni kuhuta kana gukoma oru nawe uraikara wega urakomera itanda cia ngorofa nduri na kirathimo. Bwana asifiwe. As you live to your family, live the life of your parent. Ndugakomere mukondoro wa ngiri 30 na muciari waku arakoma mukondoro mutinikangu. Ndukarie irio nyama kiro na muciari waku ndangiona ngima ya kuria. Live to the life of your parents. He andu amwe ona matietaga andu kwao sherehe no matindire magitwo thoni. Ukandwara thoni kuna eho. Ukandwara njahe kuna eho. Kuria kungi turathie niko ukandwara kuna no gwao ndangitana. Tondu ndari ahota ku lift the life of the parents. Njirira ucio murigaini ndiu kana na muciari kana ndari no mwire improve the life of your parents. Ni kwagiriire. Na twari oro wa muciari ri ona muciari uria uguciarire mutumia no uria uguciarire muthuri ndake ndaigwa he andu harathietwo thoni. We tondu no gwitwo witagwo thoni ri ta njuri ucio murigaini we witanite thoni ri etandu magutware kuria warutire mutumia muciari ucio athionwo umutwarire kanyamu eriga kuria kanyamu gaku ri. Haleluya. Ni aheo kanyamu ariage tondu ni aguciarire ki mutumia. Ni atige kuriganira. Eni. Nawe we guku ri muciari uyu we guku akorire ri ni aroragwo na aroragwo wega. Muciari ni muciari. Ithe tiguoi. Ya mundu erigite kuoya mutumia wake. Akamwira atiri ndirenda tuthie tukone mathi. Ndenda tuthie haria ndukai. Ingira ngari tuthie haria ndukai oya indoi. Ndenda tuthie tukone mathi. Mutumia agithie akioya tuindo guo twiri tutatu. Magicoka ngari-ini muthuri akimuria kari kiwa tuindo tunini uguo. Akimira we ukiwe mathi ndakoragwo na maundu maingi. Muthuri akiuga sawa akihura ngari mwaki. Ngari erorete athika rodi erore akimuria atiriri kai twathie ku. Muthuri akimwira githi ndikwirire twathie kuona mathi.
ko taramenya kari mathi uriku angĩkorwo nĩ na gũkũ rĩu no tũcokire nduka. Mũthuri akĩmwĩra o kĩu ũkuonete nĩkĩo kĩngĩtwarĩrwo mami rĩ, ona ũyũ nĩ mami, reke atwarĩrwo no kĩo gũtwarĩrwo. Aciari othe marorwo kĩ? Aciari othe nĩ marorwo wega. Live well also with your brothers and sisters. Gũtirĩ bata wa gũtinda mũkĩkararanĩria kamũhaka na nĩ kuma haha atĩ nginya haha ũtinde ũkĩcimba mũhaka wene. Nĩ mbembe cigana ũngĩhanda? Nĩ ũru mũno. Don't push the other person's boundary. Na no wega tũmenyere na gũthiaga gatherings cia family members rĩrĩa mena ũndũ. Tiga gũkorwo wĩna mĩhang'o mĩingĩ rĩrĩa andũ anyu mena tũndũ. Ngai nĩ atũteithie mũno mũno mũno. Nĩ wega tũmenya atĩ ona ũngĩgĩa rĩtwa inene, ũkorwo wĩna rĩtwa inene biũ, wĩtagwo manager, mũkurugenzi, CEO, mau mothe metanagwo professor ngao, na mũciĩ gwaku mũtumia waku nĩ wateire. Sasa watu wanaonanga sasa huyu nĩ mũreciria marĩtwa mau ma ũndũ mangĩkorwo manene magĩgwĩkĩra. Andũ monaga wĩna wanai. Tamako ũyũ nĩ mũkurugenzi no mũtumia nĩ aremirwo. Ũyũ nĩ mũnene anga kwa ndũ no mũtumia ciana ciake rĩ. Success starts at home. Praise the Lord. Success yambagĩrĩria mũciĩ. Ciana icio cirore. Na ciana nĩ itige kwĩrwo ũyũ rĩ, ũyũ nĩ akoragwo Amerika, ũyũ nĩwe ũndũirie, ũyũ ona twaragia mathaa matatũ twahũra thimũ. No he ũngĩ angĩũka hau na nĩ mwana waku, ona ndagĩka ĩmwe ndũngĩmuonera ya kwaranĩria gĩkũra mathĩ nikuwa na kitu nikuwa nataka thiĩ kũrĩa ndienda kuona. Nĩ ũru. Njĩra ũcio mũrigainie nĩ ũru. Ciana itigananagio. To he mwana ũnyitaga mathomo na ihenya mũno, no he ũngĩ ndarathimĩirwo gũthoma kĩu gĩa cukuru gĩa kũhĩtũka. Arathimĩirwo angĩthiĩ onio mwaka ta ũyũ egwaka nyũmba ĩrũgame ũguo wega. No tondũ nĩ wamũmenire no kĩmũdemotivate, na nĩkĩo herirwo mũhai wa 21. Maithe tigai gũkũma ciana cianyu. To he ciana imwe nĩ mangĩatuĩkire andũ a bata, no nĩ ũndũ wa kũmakũma you suppressed their ĩtagwo atĩa mwarimũ ndũnjĩre, their potential suppressed. He nyamũ ĩngĩ tugaga esteem. You suppressed the esteem ya mwana ũcio. Koguo rĩu ona handũ ecirio ũndũ aikaraga makĩte. Ngai atũteithie. Family unity. I want to talk of 5 C's that will help us. I'll just pass through them. Kĩrĩa kĩngĩtũteithia mũno thĩinĩ wa family. Wa mbere nĩ commitment. Ũtuĩke committed to your family. Let the other things be second party. Because your family is not temporary. Family yaku ti kĩndũ gĩa kũikĩrio moko. It is not temporary. Na family yaku ti yagugaga atĩ nĩ convenience. Atĩ ndeka tondũ ta rĩrĩa wotio mbeca rĩ ũkauga ndirĩ rĩ. That is, to me, that is rudeness. Tondũ we mũthuri wetio mbia ndwagĩrĩirwo kuga ndũrĩ, ona kaba uge atĩrĩ he thikũ igĩrĩ nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũgũcarĩria. Kana uge atĩrĩrĩ no nguonere kĩna. Kwa thaa ici rĩ no ũhe kahinda kanini. But kuga ndĩrĩ, that is kuonania family yaku, it's just a throw away. So the first thing, commitment. Be committed to your family. Avoid selfishness. Si ya kerĩ, compassion.
Utuike mundu uiguagira tha andu a family yaku. Ati mangikorwo mena undu ura hurt ngoro kana undu ura maragerera muritu, no uhote kurugama nao, no wofe ciugo cia tha, no uhote gwika undu wa guteithia. Compassion. Na in compassion ni kuga ati no utuike kind. I don't know what I can say kind in Gikuyu. Patient. Be patient with your partner. Ugakorwo we patient. Be understanding. Ukorwo ni urahota ku understand mundu aragerera uguo niki. Ona be forgiving. Ugakorwo mundu ni urahota ku forgive. Si ya gatatu, it is communication. Na ndari ya horo wa communication, ku communicate thiini wa mucii effectively, it involves more listening than talking. Amwe itu twenda kutinda twaritie kwaria ona ndungihea mundu uria ungi kanya ga kwaria ni uria waririo na uria ariere no thikiririe ri. They cannot work together. So more listening than talking, more concentration than jumping to hasty conclusion. Todo warega gu concentrate na guthikiriria uria urerwo ukumeki conclusion njuru iria itari cio, na tuka avoid defense. Werwo haha murwa ithe witu ri na rikorwo wikire ona wambie kwi defense eo ni guthukia ithukagia. Na ningi ri thiini wa family ri he mundu uria ungi opportunity nigetha clarify uguo ugire, to ni ugire kaundu na waigua tauga uru ri ta ni clarify, muhe time a clarify. Tiga kumura ehe ukuminago ukuga ni undu wona ehe reke a clarify. Ni ndirariria ngoro cia andu, reke a clarify, muhe opportunity a clarify uguo ekugaga. Na ningi ri let us involve humility and honesty in our family. That all is in communication. Undu wa gatatu ni compromise. Na compromise ri ndikwenda compromise no horo wa ma. Reke horo wa ma urugame. Ndugetikire maheni to ni maheni. Ona nduga compromise moral values. Agoro mundu ena waganu enaguo. Don't compromise that. What I mean ni atiriri, be open, utuike open. Mukaraniria. Muka negotiate. Utige gukorwo ati we ni we ugaga uria ndauga niguo guthiaga. It is my way or no way. Ni kuri andu mahana uguo thiini wa micii ati ataugite utiri undu ungi ungikika. Ni wega guthikiririo na ciana meciria mao ni mariku na ukarehe maku mugacoka mukagia na anja. Ona ciana imwe irorwo nigetha itraino na njira ya atiriri, to nginya ati ndauga nino thaa ici na nino na nino ndiragurirwo na ndaramaka kana muciarie na mbeca kana ndari ni arenda angoro ti uguo ni bara kana ni kurira kana ni kwiharagania thi. Ndari mugithi-ini SGR muthenya ungi kana kara tugia kiria ikumbi makumbi anga meri karaga bata firingi kegaragaririe guku thi ona utiri mundu ngitagarara agithie washroom. Tukiurania andu othe niki kararirira ati ni thimu kaimwo, ati ni kuimwo. Riu koguo to ni kaimwo makumbi mothe meri andu othe makire nigetha kaiguike nginya kaheo. Ciana ni wega itrainwo na nikio amwe mararugama haha ngahenerio haria ni thimu. Keni akanjira ni uretwo haria tondu njuka haha ku intimidaterwo haha. Philip ago akaro taru auma haha andoreire o hau to ni ndaugire haria ni kanyanga. Riu hatigoko na mundu ni nguthii kurua. Riu hatirokwo riu ni gigoka gikarugama haha na nie kamenya ona ndirona. Hallelujah. Compromise, negotiation, striking the balance. And finally, and this should even have been the first, Christ.
Let Christ be as the center of your family. Undu wothe ureka ucio ungi ika toreka Jesu, ika toreka Ngai. Undu wothe twike ta tureka Ngai. Gitumi kiria ndiciragia mundu uyu wetagwo Obed Edom arathimwo, uria ithanduku ria igongona ria kirikaniro ria twarirwo gwake riria riarutirwo kuria Philistine rikihutio ni mundu agikua, andu othe makimaka makirigwo riguthie ku. Ucio Obed Edom akiuga ni rirehwo gwake, rigitwarwo gwake, na riria riatwarirwo gwake andu mambirie kuigua ati muthuri ucio no kurathimwo ararathimwo, no gutonga aratonga, noki kinya Daudi akigua riria iguire akiuga ati ni tugire ithanduku rikigirwo. Ndiciragia kiria giatumire muthuri ucio arathimwo ni undu ni ithanduku ria kigongona ari Ngai, koguo moi ni Ngai. Riu koguo egwake muciiri, you can imagine makimenya Ngai ekwao mucii uria mabihevaga. Ni uramona andu acio, koguo ni magiukira ni kuhoya, ni kwaraniria wega na respect, tondu Ngai ekundu kuriku eguku. Gutiri ungi ona ukihitie uguo uhutie mundu toramugutha ukihituka ni kumwira sorry ndekera, ni hwai ni kuhoya, ni guthoma Bible, ni kuina turwimbo, yani ni gwika maundu mothe toreka Ngai, na nikio muthuri ucio arathimirwo. Koguo na ithure, if we keep Christ at the center of our family, Ngai ni eguturathima. Bwana asifiwe. Mundekere ni kumuiga muno. Irorete 8. Kungiko wi hau na ni uraigua hena ihoya ungienda, hoe nawe ni undu wa family yaku. Rugama na iguru. Rohware na maithoria kerere rangoro iria ciagite kumwihoka rowakirie kwambata. Ngai mwene hinya wothe kiugo giaku gitwiraga ati ona tungiaria na thiomi, ona tungithie tutungate atia thiini wa nyumba yaku, tutari na wendo no undu wa tuhu. Tuteithie Mwathani acio the marugamite marugama Ngai kuga ati ni mekwenda kuona undu mweru thiini wa family ciao. Mwathani twahoya uharuruke thiini wa micii ino, na nigetha ithe witu wa iguru uteithie ngoro ici ciothe irugamite, o mundu haria ekuigua ati niho ekite against family yake kurugama wega kana kaga gwika. Mwathani twahoya tuthondekere micii Ngai, kuria kwagite thayo turehere thayo, kuria kugite ngarari Mwathani urehe uiguano, kuria kugite ndigano ithe witu wa iguru urehe reconciliation. Mwathani twaguthaitha uiguirire family ici ciothe tha, na wambe gituro giaku thiini wacio, na o mundu ihoya riria ena rio ngoro-ini yake akihoya ni undu wa mucii wake. Mwathani twahoya tuiguire mahoya maya no tuhingirie thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu, Ngai Muriu, Ngai Roho Mutheru. Amen. Ona tutawikara thĩ nĩ tũkũheo rwĩmbo rwa kũruta mĩhothi itũ. Nĩ kwaya tũhe rwĩmbo tũrute mĩhothi itũ. Mũtikanoge, rũgamai. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩohore mũtũkenie. Kaĩ mũtũĩ Ngai witũ, kaĩ mũtũĩ ũrĩa tariĩ
kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona matino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Ngai mũtũ, Ngai witũ, Ngai mũtũ, ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona matino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Ngai mũtũ, Ngai witũ, Ngai mũtũ, ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Ngai mũtũ, Ngai witũ, Ngai mũtũ, ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Mwathani ti itherũ rĩrĩ nĩ igongona rĩ muoyo, na rĩu rĩrĩ twakũrehere kĩgongona-inĩ gĩaku twĩ ta ndungata ciaku, twahoya Mwathani ũtuĩke wa gũcirathima ci mũhothi wa kwĩyendera, na nĩgetha Mwathani cigĩthiĩ kũruta wĩra waku ũkorwo citambũrũkĩirie guoko gwaku ũgacirathima, na ũkarathima mawĩra ma ndungata ici Mwathani, ici ciaheana na wendo mũingĩ ũguo. Mwathani ũtuĩke wa kũmaririkana na ũmaririkanĩre mawĩra mao ma biacara, ma mĩgũnda, ona me ma kwandĩkwo. Twahoya riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro Mwathani, ciondo ciao citikanacoke itarĩ, nĩgetha makona gĩa gũkũrehere thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twagĩcineana moko-inĩ maku rĩu, twahoya ũtuĩke wa gũciamũrania na iria ingĩ, nacio iria ciatigwo mĩhuko-inĩ Mwathani watũtigĩria cia gwĩteithia nacio, onacio twahoya ũtuĩke wa gũcirathima. Ririkana arĩa maruta kũhĩtũkĩra pay bill, ona twamaneana moko-inĩ maku, ũtuĩke wa kũmaririkana na ũtuĩke wa kũmahe wega waku Mwathani, ona arĩa me mĩciĩ mahotha through pay bill, ona twamaneana harĩ we, tuĩka wa kũmarathima na ũmaririkanagĩre maũndũ mao mothe, matikanerire maugage atĩ ti itherũ Ngai ũtũheaga ndatũrathimaga. Twagĩcineana harĩ we rĩu, tuĩka wa gũcirathimĩra mũndũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Toro ciothe kĩmwe gwa kĩmwe nĩũkũgegio nĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩte. Na rĩu ndamuneana moko-inĩ ma Ngai mwene hinya wothe, nĩgetha Ngai atwarane na inyuĩ. Ngai athiĩ na mbere kũmũrora, athiĩ na mbere kũmũrathimĩra mĩciĩ yanyu, na mũrathimĩre mawĩra marĩa mũrutaga ma o mũthenya. Ngai amũhe ũgitĩri mũthenya ona ũtukũ. Ngai ũcio amũgitagĩre rĩrĩa mũkumagara na njĩra. Ngai amũrathimĩre itũũra, ona arathime bũrũri witũ. Ngai atũiguĩrĩre tha, nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere kũgĩa na thayũ, na tũkahoya nĩ ũndũ wa ũiguano wa thirikari na mandagĩtarĩ, tũgĩkũmaga ndwari ciothe na ikuũ ciothe. Ngai ũcio acemanie mabataro manyu marĩa mũhoyaga ma o mũthenya. Na Ngai ũcio aroamũkĩra ngatho cianyu nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa yurĩte, na Ngai aroetĩkĩra gũtũhe mbura ĩrĩa ĩtakũrehe ikuũ kana mathara
no mbura ĩrĩa ĩgũtũigana na ĩtũhe irio na bũthi. Ngai ũcio aromũiguagĩra tha na amũrathimage. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai, thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũikarie ngoro cianyu nĩgetha mũtũre mwendete Ngai ũcio, onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, kĩgĩe na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Amen. Wale tuna celebrate wale wa Chinese tutakuwa pale kwa sababu kule kwa hall kuko na another activity that is going on. Kwa hivyo tutaenda kwa history. Ondongorie mwathani Jesu ndimugendiwe roine ndimohotho mwene hinya nyitondo guoko gwaku we mugate wa iguru niyo ngoro yakwa niyo ngoro yakwa gĩthima kĩa maĩ ma muoyo theroka thĩinĩ wakwa narĩo itu rĩa ũtheri nĩ ngwĩndũrĩndo rĩna rũringĩnyo nĩa njĩrũrĩ rĩa ngũthiĩ ũtukũ rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ mwathani nĩarĩndwaraga kinya ndĩki rũgendo rũĩ rwa gĩkuũ rũtingĩma